Nĩ arĩmi kuma wodi-inĩ ya Gathanji gĩcigo bunge-inĩ kĩa Jororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, na Jororok gwakio thĩna wao nĩ ũmwe tu arĩ nĩ ũrĩa wa gũtwara irio ciao thoko-inĩ, thĩna ũyũ wothe makĩgiritania na gũthũka kwa barabara thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩao. Na mathĩna maya twĩ namo nĩ ma barabara, kuma mbura ĩno nene yaura, bara nyingĩ nĩ ciatũrĩkire, hatirĩ handũ tũhotaga kumĩrĩra na njĩra njega, hatirĩ bara tũngĩũrĩra, nĩ tondũ ona mũngĩrora haha thutha-inĩ hena marima mariku mũno na nĩ maratũthumbũra ithuĩ ta arĩmi a gũkũ. Makĩaria na andĩki a mohoro aikari aya nĩ macaĩte mũno makĩria nĩ kĩrĩa marauga atĩ irio ciao gũkorwo ikĩgũrwo thĩinĩ wa mĩgũnda na thogora wa thĩ makĩria. Gũkũ gũthũka kwa barabara thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũgĩcangĩra haraya harĩ mathĩna maya marĩa makoretwo makĩmarũmĩrĩra oro gwakĩa. Ndathi kumĩria iria ngũhota kumĩria na ng'ong'o, tondũ nĩ mũrakĩona nginya gũkua na ng'ong'o no kũrĩ na shida. Iria ngũhota kumĩria nginya harĩ bara-inĩ, no mbeca cia Nyandarua iracokire treasury. Amwe arĩa mahutĩtio mũno nĩ arĩmi a iria na arĩa makoretwo na ũritũ oro gwakĩa wa gũkinyia iria rĩao cienderio-inĩ itiganĩte cia iria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩao gĩa Gathanji, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte magĩtara hathara oro gwakĩa. Icũcũ ndihota kũrĩma, ngĩcoka yauma mũgũnda waru ĩno yakwa ngoka gũtumĩrwo nĩ arĩa marandumĩra ti mburũka, ngakĩrĩgũrĩrwo raithi, na waru ĩno yakwa hũthĩrĩte ngahũthĩra bataraitha, ngahũthĩra ndawa, kwanja ndawa cia kũhũra nĩ kũhũrĩrwo hũragĩrwo, ndihotaga ngahũrĩrwo, ndahũrĩrwo rĩ waru ĩno yakwa gũcoka kuma mũgũnda nĩ andũ nyandĩkĩte, ĩgĩcoka kũruta mũgũnda rĩ nĩ gũka gũtumwo waru ĩno yakwa ngũrĩirwo raithi, ndagũrĩrwo raithi gũcoka kumĩria barabara nĩ iria thũku itingiumĩrĩka. Makĩria ma arĩmi aya iria arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ wa gũthũka kwa barabara nĩ arĩmi a waru na arĩa macũngagĩrĩrio gũkorwo makĩendia waru ciao ciringi 800 harĩ o ngunia ya kilo 50, ũndũ ũrĩa ũramatigana kĩhoro gwakĩa guoka nĩ gũthondeka baita mũno makĩria kumana na ũrĩmi ũyũ wa waru na ũrĩa makoretwo makiuga nĩ ũkoretwo ũritũhĩte makĩria. Kwaria mabarabara cia gũkũ gwitũ nĩ ciathũkire. Tarĩu ĩno mũrero ya thunjui-inĩ na gũkũ nĩkuo gwitũ. Thaika ici no waru tũrenja, na waru tũrarehe nginya haha na nduthi. Ikũnia ũkaria 200 na ũragũrĩrwo 200. Ũtarĩ waru icio nĩ ũkwanjĩtie na andũ na nĩ ũkumĩrĩtie na andũ na kũu cikinya mũciĩ harĩa tũkĩrĩmaga. Ũgĩcoka gũkinya rĩu hau mwakinya na haha kĩanda mwaremwo nĩ gũikũrũka. Bara na kũu nĩkuo injũru mũno. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa Gavana Francis Kimemia ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ harĩ ũthaĩrĩri wa barabara ĩno, kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũteithũra arĩmi thĩinĩ wa mũtangĩko wa mathĩna na mũno makĩria wa mathogora ma irio na ũrĩa makoretwo magĩtũngana namo rĩrĩa marakorwo magĩethana na thoko ya irio ciao oro gwakĩa. Tũhoe Ngai gũtanakinya hĩndĩ ĩyo matũririkane thirikari itũ matũthondekere bara nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, kaunti iria ingĩ igĩkena nĩ tondũ wa gũthondekerwo mabarabara, ona ithuĩ tũgakenera ho. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.